Thengi muno tugacokereria turathi na mbere gutherũka na muthi tũragia tuciegi githomo na twina atumia ni amwe aria mena mathukuru ma andu kiumbe. Twina Mary Apungu, twina Mercy Murimi na twina Agnes Kamithi, na othe mokire niguo tukorwo tukimenya mathina maria kana mawega maria mena mutaratara uyu mweru wa githomo. Ndakĩigua na ndikuci ndetwo syllabus gwĩcia andũ arĩa matarĩ na ciana thukuru kana arĩa matakoragwo makĩingĩrĩra maũndũ ma gĩthomo makĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũthoma, tondũ mwana waku no akwĩrage PP1 nawe ndũramenya kwanja athuri tondũ matitwa ciana thukuru no atumia magĩkorwo makĩmenya maũndũ maya. Ĩndĩ twambĩrĩrie haha he Madam Agnes, twĩre atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ mwerũ tũrakĩherera 844 ũyũ naguo rĩ ndũragĩtwo 844 ũretwo atĩa? Ũretwo CBC. CBC kuri kugatia competence based curriculum. Yes. Oyo ginaguo tondu turataragirwo inyanya ri unaguo turatarirwo atia? Uratarwo igire ithathatũ ithatũ. Miaka ĩrĩa ĩnana ya tene twakoragwo thĩinĩ wa primary school. Yeah. Twataragirwo yothe hamwe. Rĩu ĩno ya mbere ĩrĩ nĩ yake? Ĩno ya mbere nĩ ya preschool. Ĩyo nĩyo PP1 na PP2. Yes. Rĩu hiyo nĩ ta natharĩ na pre-unit kana? Natharĩ na pre-unit ya tene. No rĩu nĩ PP1, PP2. Ciana iria akorwo igĩthomera haha kana nĩ mahi subject marathomera haha? Kwĩna subject tondũ nĩ ũgũkora nĩ mareka mathematics activity, ũgũkora nĩ mareka language activity, na nĩ ũgũkora nĩ mareka Kiswahili activity, kwĩna environmental activity, na also nĩ kũrĩ na hygiene and nutrition activity, kwĩna religious activity, na kwĩna PPI activity, na kwĩna creative, kwĩna music, cihana ũguo. Rĩu haha nĩ kuma rĩu ĩno 26 kana nĩ 2 ĩtheri? Nĩ 2, ĩyo nĩ 2. Ĩtothiĩ ha 6 no ũndũ ũmwe? Twathi ha 6 rĩ, rĩu gũthiĩ nginya grade 3, naho marĩ ona subject ikuhĩrĩirio icio ciretwo na marĩtwa o ũguo. Nĩ ũkũigua kwĩna hygiene, kwĩna mathematics activity, kwĩna ona kwĩna tuge ta rĩu na kũrĩa matũũra-inĩ maicagi kwĩna Gĩkũyũ. Ongorwo mwana nĩ Mũgĩkũyũ arathomithio language ĩyo ci hau ciothe. Okay. Ici nĩcio marathoma 2633. Yes. Onokorwo ũngĩkorwo ũgĩtwĩra mũtirĩ mũtaratara ũrakinya kũrĩa thĩinĩ wa secondary schools kana rĩu nĩyo junior, kwĩna junior na senior? Kwĩna junior na senior kũringana na mũtaratara ũrĩa ũbangĩtwo. Nĩ tondũ PP1 na PP2 ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩa ya mwana uma mũciĩ nĩ arehwo cukuru mĩaka 2. Gacoka kambĩrĩria hau agathiĩ grade 1 ĩgũthiĩ nginya grade 3. Thaa ici tũkinyĩte grade 3 na rĩu ningĩ megũcoka maume grade 4 mathiĩ grade 6. Ĩyo nĩ mĩaka 6. Rĩu mwana egũikara primary. Ĩyo rĩu nĩ primary. Ũcoke moke mĩaka ĩngĩ 3 ĩrĩa egũkorwo me junior secondary. Junior secondary no rĩu no tũmĩtire nĩ grade 7, grade 8 na grade 9. Koguo ithuĩ rĩu no tuongereire kĩrathi kĩa grade 9. No thirikari ndĩkũcia nĩ gũgĩtũhe mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire hau. Tũcoke tũma hau tũgũthiĩ mĩaka ĩngĩ 3 ĩrĩa megũkorwo rĩu nĩ senior school, senior secondary school, ĩrĩa ĩrambĩrĩria form 2, form 3 and form 4 mĩaka 3. Ũguo nĩguo mũtaratara ũcio hana. Ĩrĩa ya tene rĩ twathiĩ ĩna ya primary, ĩna ya secondary na ĩna university. Rĩu haha ndinaigua twagweta university twagweta upper ka senior secondary. Senior secondary. Rĩu haha mũndũ ũrenda gũthomera kĩndũ rĩ kana tondũ mũtaratara nĩ ũkoretwo ũharĩrĩrie mwana kuma harĩa mũnini rĩu tũtirabatara gũthiĩ rĩu gwĩta university haha? Kwĩna university 3. Ĩno ya senior kana twehera riva? Twehera senior rĩ ĩyo nĩ harĩ ĩngĩ 3. Mwana ũrĩa ũkwenda gũthiĩ rĩu ta university tũmĩte rĩu university. No mĩaka ĩno 3 rĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩharĩria rĩu mwana wega atĩ mwana ũcio ona angiuma age gũthiĩ university rĩ he ũndũ angĩkĩra? Hena ũndũ angĩhota gwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno, nĩ tondũ wona nginya korwo nĩ mambĩrĩria gũthoma ũhoro wa hygiene and nutrition ũgakora rĩu mwana ũcio nĩ athire nĩ arahota gũcagũra kĩrĩa arenda. Kwĩ mwana ũgũcagũra ongorwo nĩ music and
movement ugakora riu mabuku ni maremire but no ahote gwika maundu mangi reke ni nyenda gutheka rimwe hau auga music and movement ri ni dash ndio ko ni kuri rwimbo tondu ni kuisi dancing ni rari handu ni kuri ya rwimbo ni tuka ni kuri ya rwimbo tondu ni kuri ya rwimbo maundu ni maingi no ari rwimbo no akorwe DJ no akorwe kindu kingi maundu macio mothe makaingira hau music and movement ciothe au ni agenia au meciria no rahe murekera ko no acoke thukuru umuthe na hau athie korwo hakimone ma tuthie kwa mada masi mutata ri uri ukimbiria twari hana tukiuga ni wakorwo ni rafatha investment na muno makiria indo iria ciana cirafatara igikorwo igithoma ni indo imwe ni iriko marafatara tiga mabuku ri tondu no nginya ndunginyira uretwo competence based alafu mundu gwituka na mabuku matheri ni indo ingi iriko marafatara niguo makorwo makinyita githomo giki. Okay, mutaratara uyu ri ni very involving na ni urafatara indo nyingi muno. One, ni urafatara mabuku and then okorwo ni ta cukuru mwene cukuru ici cito cia kiumbe ri ni urafatara gukorwo wibangite tondu ni urafatara space na ni urafatara indo ta gadgets. What do I mean by gadgets? Ta computers. Rege no aciari no mage kugura but at least mwalimu uri urathomithia kiria arathomithia ri ni afati gukorwo ena kindu ara demonstrate nakio na it's so involving todo leta utuge urathomithia topic fulani no kinya o demonstrate kana o explain umonie practically. For example niko kuite gadget, one of the gadgets so tuge ni topic fulani arathomithia so ni ukohota ku demonstrate gwe ciana okay oko ni taifu ku kahingura no kahingura hari orenda gwika atia uthomithia so warikia muthenya ucio ngiringi kwina topic urenda gwika atia guthi na mbere so ni rakuonia kila kindu uri fati gwika atia oko ni topic fulani urathomithia ina kila kindu ni rakurehera tuge for example uguthomithagia part of a plant ni gukuonia kure guothe ku demonstrate na kuonia ciana part icio na ki aya onoko ni cooking ureka ni kumonia guko ni kitchen turajiriria ABCD mundu ndajagia na mundu ajagia na so step by step so mwana uyu ri ona wathi kumera macokere megwikari ni arajiriria from haria thi step by step huko by the end of that lesson mwana ni arahota ku understand na gakuria ciuria tondu ni wa demonstrate uria kufatara kwa kurafatarania so it's so much involving be both thukuru ona ginya kuria ciari tondu nigetha utuike complete kana smooth he kiria muciari ringi arafatara kurehe na we mwene thukuru he kiria urafatara kuhe mwalimu and then kuri arimu ri igakorwo tutorial turari tene as in tene turathomithagia very shallow but haha ni derive o explain no gakora ginya ciana ni irahota kuria ciuria na njirere yagirire yes uri tene ri ndeigwa arimu metagwo rukia tondu akira ati mwana ni kurora board ini ni mutaratara mweru ri muno marakorwo magikirira ICT maundu megi mitambo ya computers na nawagituonia umwe marahuthira na hare ko rwathubura kana niguri kama tuthira mbere ati ona tukihuthira mitambo ino mieru ri ciana no njimana nginya cio thakenda ngiuka wira-ini na bagi nene kungira cia mabuku agora turahuthira mutaratara mweru na mabuku mano monake thini wa computers kana tablets ri ciana mabuku ni maki irakuwa no kuria ke njuririe muciari okay how you get rere tare ure gadgets teno re this is very what nikido very sensitive kogo ndungihota muciari agure kana ona we mwana mwene thukuru ungikorwo we stable nduri hindi ungigura indo ta ici then witikirie ciana guthi nacio meciĩ one ciana no ciana koguo in between muciĩ na njĩra-inĩ ũguo hau gatagatĩ no ukore rĩngĩ ona mwana ni agũithirie bagi kana ni maikananirie kindu ta gĩkĩ gĩka atia yafujeka again ona cukuru kuria turathomera ri rĩngĩ thukuru ici citũ kĩũmbe ri space wise
tutire na enough space koguo ri in most cases urakora urahota kugura kamwe ka mwarimu karia areka atia ara demonstrate nako so nikio the issue ya mafuku bado ciana cirakua mafuku tondu ringi ni gukorwo githomithia topic still ni ukumera mahumburie mafuku tondu in the process ya kuhumburia ifuku still no ararana ringi murathomithia page 17 so muguthi step by step page 1 nginya ukora gwetungi tutoi no tondu kila mundu ni ifuku riake ri ni guthia kiranagi so nikio the issue ya mafuku still eyo hao yes thank you no madam Masi tuthi kuda kwemera pungu rito ni riganagia muno ona ni radi tamukaga pungu ere madam very yes Masi ni agitwira indo irafatarika na ona uria urakinegana akinegana ati andu matiaharirikirio wega ri ndaranegena investment area thirikari ikirite tandu igure auga ati uyu ni wari mutaratara wa guthondekera andu mbia ati sijui mabũrũri uregetwo tondu ni kambuni cigana no ikorwo igithondekerwo mbia no ta njira tiri taru hindio thirikari nireka kuga ta mekigana na mhituku by the way thirikari atu nayo kiingira yagwite ciana ciothe ikuheo nyamu ici tablets thirikari makiairwo tweho twahanaga green ndio gara tukirio kuo riu ri kwenda njira tiriri thirikari ni akorwo iki-invest na muno makirita tablets cio ciakorwo igithondekerwo ku bũrũri okay kiguthondeka assembly nyari guku bũrũri-inĩ na igakorwo ni yakiritaga mawira kuri mayunze inyita aria thirikari ni ra invest inyu muna mathukuru kibene mura invest muciani ara invest tatwire ni gikira fatarika niguo mundu mutaratara ukorwo kira smoothly thini wa toka na imwe na investment na indo irafatarika undu wa mbere indo iria irabatarania mutaratara wa githomo ni involving toguo my colleagues maiga na ni involving tondu ni ukobatara andu othe mambe mehariririe psychologically kana kimeciria kuyukia uhoro ucio number 2 ni harabatarania hakorwo hena handu tondu Madam Agnes ni agweta uhoro wa subject iria cegirwo ni guthomithio thini wa system ino njeru ya githomo na aiga okorwo ni twana tutu tunini twa miaka ino iri ya mbere ni tuo PP1 na PP2 kana tene turametaga nursery na pre-unit twana tutu no igwa subject iria mareka ri maita maria maingi ni ina mekire yani ina practicals na demonstrations ni ukubatara ukorwo wina handu haiganu haria ciana icio cingihota gwikira maundu macio matikuri maundu maingi muno haha ciana itangihota gwikira kirathi ni makubatara matwarwo nja ringi handu hena kiwanja ciana cihote ukorwo ni uhoro wa music ciana ni irabatara kuina magakina makiri handu nginya magugithiururuka ni uki nyimbo ni cia kimithe ni kuri iria cia kitamaduni na ingi ni magikirire nginya nguo ici matihota kuinira guku ite-ini ni makubatara makorwo handu hena kiwanja nigetha mahote gwika maundu macio ni harabatara hakorwo hena space o ringi ona thukuru yo haria ciana irathomera ri ni kurabatara hakorwo heina irathi njarari hanini na nikio colleague wako Madam Masi aiga ati challenge iri nene thiini wa mathukuru ni gukorwo there is no enough space kana hatiri na handu haiganu ha ku implement curriculum despite no turakigeria ona kuhana ro uguo tondu ciana no kinya ciguthoma gwikwega kana gutari kwega na okorwo ningi ni uhoro wa music subject temwe ya uhoro wa uini ni harabatara hakorwo hena space tondu ringi ni hagwikirwo keyboard ndaigwetwo music and movement music and movement ni kuonania hena uini na thiini wa uini hena demonstration na Madam Masi ni akonia gadget kana kindu kiria kirahuthika na woria uhoro wa mafuku ati no urona ciana igikuo mafuku ona ndakuta ici cirutitwo ni thirikari kana tubataranitie ithuĩ gucigura nigetha ciana ithome nacio na undu ingenda kuongerera hau Madam Masi auga iguru rigie uhoro uyu ni ati mafuku kwena maundu maria mandikitwo thiini wa mafuku no hatire na uhoro wa demonstration kana video thiini wa mafuku nyamu ici ni ciina nginya video for example ni twero uhoro wa nutrition hygiene and nutrition niyo iretagwo science tene oneo ditwase riu ni iretagwo science riu iretwo hygiene and nutrition riu ni ugukora ata riu mwarimu ni uga uhoro wa
tuge mwana agirirwo tuge horo wa grade 1 mwana ukimuthomithia tene turamuthomithagia tari horo wa blackboard ucore mumera uhana ugo no mwire parts cia mumera ucio no rĩu theni ũkarĩkĩra mwĩrĩ nĩ ũrute mwana kĩrathi ũmũtware nja athiĩ akũre mũmera ũcio oke na mũthome na kĩ na ũkĩrĩkia gũthomithia mwana ũcio rĩ nyamũ ici cirabatarania mũno nĩ tondũ nĩ ũkũbatara wonie mwana video ironania uhoro yani nigetha undu uria uhote kuingira thiini wa meciria ma mwana koguo mabuku ciana itikwaga gukua ni marikuaga na nyamu ici itikwaga gukorwo mathukuru-ini tondu githomo giki kieru kana mutaratara wa githomo kieru urenda gutigirira mwana ni understand kana ni anyita undu uria mwana agirirwo ni guthoma ungi compare na mutaratara uria urari haria wa mbere wina wandanduku toria njugire hau kabere-ini ni urenda uhoro ukorwo waingira thiini wa meciria ma mwana koguo ni turabatara enough space na taru ona wathi horo wa nitwero ni Madam Agnes ati kwina horo ginya wa digital learning ni horo wa mihuthirire ya indo ta ici ithu na ithu tugithoma maundu ma matiakirugwo oro nawe my brother maundu mo na ithu no gugithoma riu ni ithu turakembiririe guthoma ona ni turakibocirwo na tukiri akuru gugicoka kirathi gugithoma tondu githomo gitigikuraga na ugakora ati ni hari ginya indo iretwo projector tondu mwarimu ni akuhuthira nyamu ino na ahuthire projector nigetha projector iri mwana wothe akahota kuona haria blackboard-ini mwarimu aramuthomithia atia okorwo ni video akona mwikira wa maundu okorwo ni uhoro wa environment mathoma environment riu ni uhoro uria turetaga social studies na ni weru iretu uhoro wa environment na okorwo ni mwarire okorwo wa home science maundu ta macio kana uhoro wa art na ki mwarire wa gitanda mwana ni wa muthomithia kwara gitanda riu ni kiruragio uhoro wa space tondu ni ukubatara o demonstrate wonie mwana atiriri gitanda kiaragwo atia ni ukora gitanda guko thukuru-ini kana maonagira kiria project-ini tuthomithagia atiriri na twi college ya twathire guthomera horo wa urutani ni twathomirie horo wa kindu gitagwo ko improvise to nginya uthi ugure gitanda kuria supermarket uke nakio kana nie ngire mwarimu oke na gitanda giake ona ni ukunyitithania ite kana ona unyitithanie desk ne hane ta gitanda na muhote kuhumbira na muigirire mattress tondu ciana kuria tuthomaga horo wa miaka eno ino ya thini wa mutaratara uyu ri ni twana tunini turadeal natuo na twana tutu ri ni tukinyaga handu ni hari hinda ria kurestika ndia kuhuruka koguo twana ni tukomaga koguo na ciana no irakoma na riu ni tukoma tukarelax tondu ningi mwana undu uyu ni kumwikira maundu maingi thini wa meciria make kana hakiri ciake ni undu wa ku damage the brain of the child koguo nona ni ukuonia mwana mattress ni ukuhota kumioya umeige na wonie twana na utuonie niguo guthiaga oko ni ndwagio ni guthuguma gitanda tondu niguo kungithie na mbere githoma mutaratara ni mwega okorwo bururi wahota kuwitikira ri ni undu mwega muno ungiteithia bururi witu thengio muno ndira tuikirio ringi na tugicokeria ikereka-ini ria mwisho ri gwenda twambie nayo ringi ni ngwenda unjire atiriri tondu haroneka kari bara iho ya mutongoria wa arimu na minister wa githomo tondu rimwe igo kana uria mundu aiguite rimwe ni cenda guka spray kana andu mathimane ngima ni guta guthimana kuri uria gukorwo ukihutia aciari na mutaratara umwe wa githomo twacokereria asante murori reke twikirie rini kereka ria keri tukite gutiriha mathaa umuthi ni marateng'era ihenya muno handu hothe turari horo wa ciana wa rucio ritu mathaa ni mateng'eraga no nginya tugihurane namo nigutigire rucio ro ni rwakorwo rukiagerera gitobe tukine tugucokereria twakiria show